nĩ mĩhang'o ya gũcokia matawa ma barabara mĩena ĩtiganĩte kaunti ya Kirinyaga thutha wa matawa marĩa mekĩrĩtwo hau kabere kũiywo, ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirie thirikari ya kaunti ya Kirinyaga kũrutĩra arĩa mekũnyitĩkana na ũici wa matawa ma barabara mũkana mũrũrũ. Tondũ rĩrĩa matawa twekĩrĩirwo mũngĩririkana o hĩndĩ ya devolution immediately tũtiarĩ na mweri ũmwe andũ mokire ũtukũ na tũnyamũ tũtũ twa kwambata na andũ acio tuga nĩ ma contractor kana no andũ a KPLC kana na andũ a gwitũ kaunti tondũ no mo metukarita tũrĩkũ na rĩu ndamwĩra mũtangĩkona ĩra ũkĩrutwo mũthenya mũndũ ndagoke ũtukũ kũbaca kũ na onakorwo nĩ mũthenya mwona mũndũ ũrabaca barĩa mwĩte borithi. Akĩrũgamĩrĩra mĩhang'o ĩno, mũnini wa gavana Peter Ndaberi nĩ oigĩte atĩ matawa maya nĩ mekwarahũra motungata ma taũni nyingĩ mwena ũyũ. Aba nĩ tũraringagĩrwo ngeta twĩkũrũkĩte nĩguo anake a nduthi ithuĩ twĩ atumia twabinga ibanda kana anake a nduthi twabinga tũratunyagĩrwo tũbeca tũrĩa twathũkũma gũkũ no rĩu nĩ twakena mũno tondũ nĩ twekĩrwo matawa nĩ tũkũbota kũthiĩ nginya ũtukũ tũkĩona kũrĩa tũthiĩte. Nĩ twaria na jeshi ya gũkũ anake aitũ na ndauga nĩ ngũthi kwaria na DCC nigetha tũbeane marĩtwa ma andũ credible ta matano marĩa mekũbeo wĩra wa kũroraga street lights itĩkaiywo mũthenya kana ũtukũ. Ndaberi oho akĩongerera atĩ matawa maya megũkorwo magĩkĩrwo mataũni mothe manene kaunti ya Kirinyaga ĩta njĩra ĩmwe ya kuongerera ũgitĩri mĩena ĩyo oro ũndũ ũmwe na kũrehe ũthii wa na mbere. Mũikarĩri gĩtĩ wa wadi ya Kĩrũgũ ya Patrick Mĩthamo akiuga kuona matawa maya nĩ mekĩrĩtwo nĩ thirikari nene, thirikari ya kaunti nĩ kũnyitanĩra na thirikari nene harĩ kũrĩha marĩhi ma thitima ici. Na nĩ tũracokeria ngatho national government ona county government tondũ rĩu gũkĩrũgũya nĩ gũgũkorwo gũkwega mbere security nĩ gũkorwo njega tondũ nĩ irakoragwo ĩte njega nĩ ndumĩre irakoragwo kuo. Ngĩribotera Inooro TV njĩtagwo Jenga Wambui.